Matũũra-inĩ ma Ngũtũ na Wang'ondu wondi-inĩ ya Gĩtugĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya, aikari matigĩtwo na kĩagago thutha wa mĩciĩ yao kũhobanĩrio nĩ matuĩka mathaa-inĩ ma ũtukũ. John Njũgũna na mũtumia wake maratara irathimo thutha wa kũhonoka gĩkuũ ciarera thutha wa kũigua mũrurumo mũnene na gũcoka gũkora riko rĩao na kiugũ kĩa ngũkũ ithinĩkanĩtio nĩ tĩri. Matuĩka maya mangorire thaa mũgwanja na nuthu cia ũtukũ, ũguo ndiraire toro niĩ ndaire o ndĩhũgĩte tondũ njĩtire mũtumia twakĩũra. Rĩu tũraikara na hahũ gũkũ tũkarigwo tũngĩka atĩa tondũ rĩu mĩgũnda ĩno itũ nĩ mĩgũnda ĩikarĩte ĩrĩ hũgũrũrũ-inĩ, rĩu matuĩka wona moka, mokaga magatũkora na rĩu tũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩthiĩ. Ituĩka rĩrĩ kuma mũgũnda-inĩ ũyũ, mahiga maya na mĩtĩ ĩno nĩcio iraharũrũkire, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari a itũra rĩrĩ ũgwati-inĩ. Kũringana na mũthuri ũmwe wa itũra, mĩciĩ ta ikũmi ĩrĩ ũgwati-inĩ wa gũthikwo nĩ matuĩka mbura yaura rĩngĩ, na rĩu marakaĩra thirikari ĩmahe mĩgũnda ĩngĩ mangĩthamĩra. Last year kwarĩ na ituĩka rĩngĩ o ta rĩrĩ no rĩtiakĩrĩ na impact nene ta rĩrĩ rĩa ũmũthĩ. So hĩndĩ ĩrĩa twacũthĩrĩria mĩciĩ ĩno ĩ gũkũ itũra-inĩ rĩrĩ tondũ nĩ itũra rĩna kĩndũ homestead ta 100 ũguo, na kwĩna different families, ũguo families iria cingĩona ũgwati nĩ nyingĩ gũkĩra aciari arĩa ene famĩlĩ irĩkũ, famĩlĩ icio. Abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa rĩera Murang'a nĩ arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa maraikara kũndũ kũrĩ ũgwati wa kũgĩa matuĩka amu mbura no ĩgũthiĩ na mbere kuura. Mbura ĩno no ĩgũthiĩ na mbere na kuura tondũ ona riboti ĩrĩa tũrarekereirie mũthenya wa iyo tuonirie atĩ itũra rĩrĩ rĩa Murang'a kana nginya gũkũ Mathioya mbura no ĩgũthiĩ na mbere na kuongerereka. Koguo nĩ tũgĩire na matũra matuĩka mangĩ matatũ na nĩkuo tũrorete nginya kũrĩa Mĩoro na Kĩambuthia kũrĩa nginya arĩa magĩkaga kĩgeranio meheririo. Barabara ya Mĩoro na thukuru wa cekondarĩ wa Kĩambuthia nĩ hutie nĩ matuĩka maya. Ĩno nĩyo mbica ya ũrĩa mĩciĩ ĩngĩtigwo angĩkorwo mbura nĩ ĩgũthiĩ na mbere kuura. Andũ aya mateithio na njĩra ya gũthamio gũkũ tondũ ithuĩ ta andũ a itũra tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kũmateithia naguo tondũ tũtingĩhota kũmahe mĩgũnda. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Mathioya kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.